I'm going to invite him to say a few words. Makiaria mĩcemanio-inĩ ngũrani, mũtongoria wa CORD Raila Odinga na mũrunawe wa ngwatanĩro ya Amani Musalia Mudavadi maugĩte kĩama kĩerũ kĩa Jubilee gĩgakorwo kĩagararĩte watho akorwo gĩgatũmĩra IEBC kwamũra arĩa makarũĩra iturwa citiganĩte kũgerera kĩama kĩu kĩa Jubilee. Political parties are private organizations. Okay? They organize themselves differently. Each political party has got its own nomination rules. Tume ya uchaguzi inasimamia uchaguzi wa kitaifa. Tuiwache pale. Na vyama vifanya uteuzi wao kulingana na katiba ya hivyo vyama. Akiamukira ciama 12 iria ciĩtĩkĩrĩte kũninwo nĩguo gũthondeka kĩama kĩerũ kĩa Jubilee, mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta araugire Jubilee ĩkahũthĩra IEBC kwamũra arĩa makarũĩra iturwa citiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra wamũrani ũcio ũgakorwo wa ma na kĩhoto. That party nominations be carried out by the IEBC to guarantee transparency. No Raila na Mudavadi makindĩrĩirie ciama cia kĩũteti ciagĩrĩire gũtabania mĩbango yacio kĩũmbe handũ ha kũhũthĩra kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩa ningĩ ĩgacoka ĩtabanie gĩthurano kĩnene. Mambo ya uteuzi katika vyama ibaki kazi ya vyama vya kisiasa. And they should not try to micromanage political parties. Let Jubilee also now attempt to do nominations. Hĩndĩ o ĩyo atongoria amwe kuma mwena wa Okabi nĩ manĩrĩire kũnyita mbaru ngwatanĩro ya CORD mũthenya ũmwe tu thutha wa gĩkundi kĩngĩ kuma mwena o ũcio wa Okabi kwanĩrĩra kũnyita mbaru kĩama kĩerũ kĩa Jubilee. Today it was just a matter of us being able to get to know each other and to assure the party leader that the Maasai community is fully behind CORD. Jambo kubwa leo ni kusema tumezungumza siku nyingi na Wamasai na viongozi kama unavyoona, na tumekubali kuingia katika chama cha Jubilee ambayo unaiongoza. Ũteti ũyũ ũthiĩte na mbere o rĩrĩ ũtigĩtie mwaka ũmwe gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Maina wa Wairegi, Inooro TV.